ega. Onawe ungecheza loto sio ndoto, unaweza kutimiza ndoto zako. Changamka, cheza loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugicokereria Bishop Mûirûrî atutongorie mahoya-inĩ. Tiga kuhotoma, igwika, menyeka, tika, tambũrĩka, therema, tamba, aduka, kũra, kinyĩra mamirioni ma andũ. Wona watangathithia na Muoroto FM. Gũtirĩ handũ tũtarĩ. Mitambo ni very clear. Mashabik ni tu. Amemerekia ni nimeshia uki. Ikunyorotha ndũmĩrĩri yaku loud, smooth and clear. Marĩhi namo ni magũgũcaĩra. Haha ni value for your money. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia o rĩu kũgerera 0704 876183. Wedie kwendia. Muoroto FM, booster ya biashara yako. Right, hatirio dutagaja dreda kunegereria Bishop Francis Mûirûrî, newe founder na overseer wa Holiness of Christ Ministry, atugeithie acoke atuhingurire service ya umuthi na mahoya, na ndragitikia umuthi iguru niri kwaria. Na koguo riu we ni wikare hau mitambo-ini uria twira twike tugeka, haria twira twathike tugathika, haria twira tuhoe tukahoya, haria twira riu ni ihinda ria guthathaia tugathathaia, na ihinda ria kugoca tukagoca, na ria iguru riarie uhoro wigimainie na miturire itu. Bishop, karibu sana. Asante Dr. Njoroge. We thayo. Ndi thayo muingi biũ. Amen. Ngagoca Ngai ni undu wa thana nene wake. Karibu sana. Ni anjikite wega. Ona kuhe mweri ngawona ringi. Yes. Ngawona weru wagu. Yes. Na ngakorwo ngitwarana na Ngai nginya matuko macio. Nema. Ndiramwena ni thengio. Ni thengio. Ni utugi wake. Amen. Ndio muhonoki na no nyenda Jesu. Hallelujah. Amen. Ni kiama. Ona kuonana ringi niguo. Ni kiama. Kinene muno. Na maya ni mawiko ma Ngai. Na wanjirire Ngai ni heanaga riri to uyu. Uguo niguo ekaga. Andũ arĩa mamwĩhokaga rĩ, uguo niguo amekagira. Asante sana. Mamweterera. Yes. Na maikara mamwĩrĩgĩrĩire. Riu hena andũ mendaga gũikara makĩaranagĩria nawe nĩguo na ũgĩthi na mbere na gũtũhe kiugo, gũtũhoera, magagĩkorwo nĩ gũkwandĩkĩra marakwandĩkĩra. Riu no nyende tu ũnyite andũ ũgeni, ũkĩmanyite ũgeni service-inĩ ũmũthĩ, ũmere kanitha harĩa ũkoragwo, harĩa ũtungataga, na ndagĩtĩkia tũgũgĩkorwo tũrĩ hega. Nĩguo. Ngai witũ arokĩgocwo, nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto harĩa hothe arĩ, na ngwĩre Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na Ngai ena mũbango mwega mũno igũrũ rĩaku, na nĩkĩo hwainĩ kana ũtukũ ũcio wa ũmũthĩ Ngai etĩkĩrĩte ũtiuni mĩtambo ĩno ya Muoroto. Uguo Ngai witũ nĩ egwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Ndungataga na kanitha ũcio wĩtagwo Holiness of Christ Ministry haha Thĩndĩgua kana gũkũ Thĩndĩgua, na Thĩndĩgua nĩ Kiambu Road. Ngĩkinya Thĩndĩgua urie kanitha wa Holiness nĩ ũkwĩrĩrwo harĩa ũrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Friday, na nĩguo ithuĩ tũkoragwo na ngwatanĩro, na mũndũ angĩenda kũnyona mũthenya ũyũ nĩ anyonaga. Tũgakĩhoithania, tũkaranĩria, tũkorania ciũria, tũkagĩa na anja, na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Na rĩu ningĩ namba ya thimũ ndirĩ ndacenjia, no 0720 14 10 16. Nĩyo gĩbũgũ mũgwanja, igĩrĩ gĩbũgũ ĩmwe inya ĩmwe gĩbũgũ ĩmwe ithathatũ. Nĩwe ũrĩo. Asante sana. Na mũthĩ ndũnoka wĩika. Nĩguo. Mũthĩ woka na jeshi haha kari mũno. Ndĩna battalion jeshi ya Mwathani. Yes. Tũtĩaga Ngai na tũkamũtungata twĩ hamwe. Amen. Ũguo nĩ tũkũgoca Ngai ona tondũ wa kanya gaka. Yes. Na tuge Ngai arathime mĩtambo ĩno makĩria. Amen. Tondũ ti ũndũ wa kawaida. Yes. Mũrĩithi na ng'ondu gũkorwo matwaranĩte. Nema. Nĩ kĩama na nĩ guoko kwa Ngai. Amen. Na nĩ ndĩmendete, nĩ ndungata cia Ngai ndĩĩte mũno. Amen. Tondũ ũndũ ũmwe menyete nĩ atĩ Dr. Njoroge, niĩ ndingĩhota ndĩ wika. Ndĩna pati yakwa ũthamaki-inĩ wa baba, na andũ aya a Ngai mena pati yao. Ĩ nĩ wamenya ona ũngĩhunjia kiugo kĩage mũndũ wa kuga amen, ti gĩthaka. Gĩtirĩ cama. Gĩtingĩgĩa cama. Ũguo no gĩkorwo mũhunjia ũhana atĩ andũ ũngĩhunjĩria. No nginya ũbatare andũ a kũhunjĩria. No
nginya ubatare mundu ucio wa guthaka keyboard no nginya ubatare mundu ucio ungi wikaraga thi na no nginya ubatare uri urugaga no ngi ugagiriria na gutiri undu ungi mundu ucio ringi ekaga yes Ngai witu ri mwega amen na ithuĩ tũgatĩĩka mũno na we nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe woka nĩ ũtigaga woya ngoro citũ mũno na ũgacihe hinya na koguo no mũthĩ nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkũhũthĩra na njĩra ya mwanya mũno nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtwĩra igũrũ rĩrauga atĩa koguo nĩ tũtĩĩkĩte mũno ta bamĩrĩ ya Muoroto FM nĩ gũkorwo tũrĩ nawe na nĩndĩramenya mũthikĩrĩria nĩ agwetereire na njĩra nene mũno rĩu no ngũhoya atĩrĩrĩ tũtanamenya timu ĩno twambe tũhingũre tabarĩra na mahoya yes ũguo nĩguo tũgwĩka ndagĩtarĩ asante na rekei andũ a Ngai tũhoe Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku itheru tũgũcokerie ngatho tũkwambararie nĩ ũndũ wa hinya na wega na ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe o rĩngĩ Ngai tũke tũkũgoce na tũgũtĩe tugaga ũtukũ Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ wĩkagĩra andũ aku Jehova Ngai nĩ tuonaga na nĩ tũmenyaga ũtukũ maũndũ marĩa wanekĩra andũ aku Ngai ona makandĩkwo thĩinĩ wa Bibilia ati ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũgoca makũgocaga nayo mĩnyororo Mwathani ĩgĩtuĩkanga ona ihingo kana mĩrango ya njera ĩkĩhingũka Mwathani nĩ tũĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ũtukũ ũyũ wa ũgoci nĩ kũrĩ mĩrango ya mũndũ ĩkũhingũka nĩ kũrĩ mĩnyororo ĩgũtuĩkanga na mũndũ nĩ ekuma mĩnyororo-inĩ ĩyo Jehova Ngai na nĩgetha agakinyanĩrie kĩroto gĩake maũndũ marĩa wĩkagĩra mũndũ ũtukũ macio nĩ mogũtwĩkĩra ũguo tondũ nĩ kũrĩ ciama iria ũringaga ũtukũ Mwathani even Mwathani witũ Jesu Kristo waciarirwo ũtukũ na kĩama gĩkĩringĩka mĩrĩ na ndaciarĩte mwana ũngĩ akĩhota kujifungua salama tũrenda gwĩtĩkanĩrio ũtukũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩama ũkũringa andũ arĩa othe matũthikĩrie thĩinĩ wa Muoroto Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũgũkĩa ũtaringĩire kĩama nĩ tũretĩkia nĩ ũkũgarũra maũndũ arĩa mararĩra maithori matikũrĩra rĩngĩ arĩa mena kĩeha Mwathani Ngai nĩ gĩgũthira nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ tũkenaga twarora atũmwo 12 ũrĩa kanitha wahoirie ũtukũ nawe ũgĩtũma Petro aume korokoro Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũma andũ aitũ maume korokoro naguo hinya waku nĩ ũgwĩka maũndũ manene ũtukũ ũmũthĩ twahoya tha ciaku iharũrũke ciĩke maũndũ manene Ngai na mamaro marĩa mothe mauranaga na kĩgoco makaura na kiugo gĩaku gĩtheru nĩ mũtware gatwaruma na twaingata na tuokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matarĩ na thayũ arĩa matarĩ na hinya arĩa Ngai morĩtwo nĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ũkomeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona arĩa manyarirĩkĩte thĩinĩ wa mĩrĩ yao Jehova Ngai matirahota gũtũthikĩrĩria wega nĩ ruo nĩ ngwenda gũkũma ruo rũu na kũrũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ndagũthaitha ũtware na waves ici mũthamaki ũrĩtha nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtũgĩre na rĩambarare ayo othe twĩna studio marathime matherie no mamũre ona amũre mĩtambo ĩno Jehova na microphone tũrahũthĩra nĩgetha ihũthĩke nĩ ũndũ wa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na weka maya mothe Mwathani ngumo ũgoci ona gĩtĩo igũtuĩka ciaku nginya tene na tene nayo mĩtambo ĩno Mwathani ĩtũre mĩrathime na ĩtũre mĩhũrani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 asante sana Bishop ũkũhorerwo hau twambe tũmenye timu ĩno tũrĩ nayo ũmũthĩ tafadhali ũkai mũtũgeithie o mũndũ ndagĩka ĩmwe twambĩrĩrie nao twambĩrĩrie tu nawe o rĩtwa tu na gũtũgeithia andũ au agagĩkorwo harĩ hega mambo ũrĩ thayũ tũgeithie mwana kwa Yesu Kristo ni mwonokia mũtũrĩre wakwa amen na mũkĩaga gũtungata Ngai ũtukũ ũmũthĩ ndita kijana yes na tukĩmagisha andũ a Muoroto kĩgoco amen tukiendelea asante sana nĩ ngatho mũno ũcio nĩwe ũgũgĩkorwo agĩtũkunyĩra kĩnanda yes tuharakishe tu kidogo ya Mwathani agocwo amen na ningetonyeke Francis kunyirĩte Mwathani ndũ honokio wake no nene wake amen ni tũkakũgoca mũthũtukũ ũmũthĩ kĩcegoci yes na hamwe na ndungata ya baba ya Ngai ni ya dad yes. na Ngai ni mwega na kuonia kwambarario mũno karibu sana asante sana haya tũgeithie Mwathani agocwo amen na ni njĩtagwo Steven Muhindi tukĩte gũkũ Muoroto FM kũgoca Ngai na gũthathaiya Ngai yes. Ngai amũrathime amen ndirĩ ndona mũndũ rĩtwa rĩ mũhana no hega tũgeithie amen Mwathani arogocwo amen ni njĩtagwo Pastor Kim
na nitukeneire Ngai ni tondu gutukå umuthi Amen. guka nigetha tumwambararie na tumuteithie. Amen. Ngai amurathime mugithikiriria twi hamwe muno. Asante sana Pastor Kim. Tusalimie. Mwathani agocwo. Amen. Amaritwo njitagwo Boniface Mutuma ndi muhonoku ni nyenda Jesu tungataga kanitha wa Holiness of Christ Ministry under Bishop Francis Mûirûrî. Ngai amurathime. Amen. Asante sana. Tugeithie my brother. Amen. Mwathani akumia. Amen. Njitagwo Pastor John Kanyi tutungataga rungu rwa Bishop Francis Mûirûrî tukoragwo haria Thindegua na ntukumukaribishite muno thiini wa utuko wa Ûgooci. Yes. Tugoce hamwe. Asante sana. Aya, na niä ndirä no ndå ndigä tie o tiga rä u gå kä neana nä guo tå gä korwo tå kä goca twambararie Ngai thutha å cio nä tå roka nä guo tå igue kiugo. Nawe wä hau ma ndå getä kä re atä ithuä tå korwo nä ithuä tå ragoca, no nawe ä tä kä ro nawe å goce na wambararie Ngai. Tå kwambä rä ria na gå thathaia, å ngä igua nä kå hoya nä twä tä kä Ûtukû nĩ wa Ûgooci njĩtagwo Dr. Njoroge. Hallelujah.
bararia tuiganire kiosi wa mothe mothe Ûtukû mothe kaine kwa odana yaka Igwa makaya na mahoya maiko tuko mwana wa mothe Osire kayo kwa kora na mothe Ewa kora gatere na tere na inyamo ike mothe Owa gokera kumona wa shinariri na yeteo Ewa tiro kwa na tawe wa Father we give you glory, we worship you, Jesus. Magnify your praise, every day, magnify your praise, Father. Wewe ni Mungu mwaminifu, ulinganisha chochote Bwana. Asante kwa rehema na neema zako endeleza. Asante kwa kibali na ukuu wako Mfalme wa ajabu. We give you glory, Jesus. We worship you, my Father. There is no one like you. We welcome your presence today, O God. Come and take the stage, O God. Come and take the place and reign, O God. In the name of Jesus, King of glory. You are worthy of our Father. We worship you. Hey, Jesus, we are moving for your presence. Honor your name. Wewe muroi bara wako gagania retwa gotea kai yote yono mukore maga mwathani retwa gotea amukira Jehova ndakwa barani Jehova ndakwa barani Jehova ndakwa barani muroi bara wako gagania ndakwa barani Jehova ndakwa barani ndakwa barani Jehova ndakwa barani Jehova ndakwa barani muroi bara wako gagania ndakwa barani Jehova ndakwa barani ndakwa barani Jehova ndakwa barani Jehova ndakwa barani muroi bara wako Jehova
bararia Jehova ndakobararia Jehova ndakobararia Moroi bara wakugera ndakobararia Jehova ndakobararia Jehova ndakobararia Jehova ndakobararia Moroi bara wakugera ndia Thank you, Abba Father, we bless. Receive all the glory and honor, my Father. Thank you, my Father, we bless you.
Wanyonya
ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tondũra na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ watĩkire wega wanyonia maũndũ nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watĩkire wega wanyonia tũmũra kamwega kũmwĩra nĩ wega tũmũra kamwega kũthathaiye Jehova mwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wega gatũrũme ka wendo nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtĩa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa Ngai nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ twagũthathaiya Jehova nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku mũnene wa nene nĩ twakwĩnyihĩria mwene hinya wothe nĩ twakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku nĩ wega Ngai nĩ tha ciaku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ twakwambararia mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa gatũrũme ka wendo nĩ tondũ wĩna hinya Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai kwambarario Jehova Ngai gũkũnĩo Jehova Ngai nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani nĩ twakwambararia gatũrũme ka wendo thengio Ngai nĩ hinya waku thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ twakwambararia mũno Jehova nĩ twakwambararia mũno Ngai thank you Lord thank you Lord Sieranero siakugai nesiama wewama kai wewama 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 Sieranero siakugai nesiama Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atewe wa Ngai na ciĩranĩro ciaku yama. Asante sana. Na ti-itherũ nĩkĩo tũrĩ haha tũthi na mbere na kwambararia Ngai, tũthi na mbere na kũmwĩra nĩ wega. Na ndĩrehoka atĩ o nawe hau ũrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mahoya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũgĩkorwo ũgĩthathaiya Ngai na kũmwĩra nĩ wega na kũmwenda tu na ciugo ciaku. Karibu sana gũkũ kwa Muoroto FM. Rĩu ndĩrenda tũikĩrie hanini tũgĩcokereria Bishop Francis Mûirûrî
agikorwo agitunengereria kiugo. No we ndugathie haraya, ikara hau, ikara mahoya-ini, ikara ugithathaiagia Ngai ukimwiraga ti theru Ngai ne wama na ciiraniro ciake ni ciama. Thĩinĩ wa ũtukũ wa Ûgooci na Dr. Njoroge. Mark, kareke, niki na kũhunja andũ maranegena ũguo. Kaĩ kamũbira kacikĩte atĩa? Ate mũbira gũcika ũti Rwanda. Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ikira twara fare utugoce nyimbo marume ene madeko mamwathani kuriaga amwe irio ciakwa rugendo-ini igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa Ûgooci ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩtũgoce Ngai, tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora areithe witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabiũ akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa Ûgooci. Harĩa ndekaga nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga. Tafadhali. Ngai witũ arogocwo mũno. Amen. Na tugire nĩ tondũ wa arĩa othe tũragoca Ngai hamwe nao ũtukũ ũcio wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mũrarathimwo mũrĩ kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na wega wa Ngai nĩ ũmũharũrũkĩire na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũharũrũkĩra makĩria nĩgetha mũthiĩ na mbere na kuona ũtugi na wĩhokeku wa Ngai. Ndĩrenda kuga Njoroge ũtukũ wa ũmũthĩ no ũtuĩke ũtukũ wa mũndũ. Amen. Angĩtua matua na amũre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. Ngenagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi he mahinda arahũkire. Yes. Na ngwĩciria Saitani akoragwo agĩthogothania mĩthenya yake na maũndũ make. No mũthenya ũcio akĩarahũka akiuga ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Niĩ ngene na njanjamũke. Na rĩrĩa eyarĩirie ciugo icio rĩ, ngwĩciria maũndũ nĩ macenjirie. Na Daudi nĩ andutaga mũno maũndũ maingĩ tondũ nĩ angenagia nĩ tondũ wa kumbũra atĩ ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Na nĩ ndĩrenda kuga ũũ nĩguo ũtukũ, ũyũ nĩguo mweri, ũũ nĩguo mwaka ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Tũkene na tũcanjamũke twĩ mbere ya ithe witũ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie gwĩka maũndũ mega. Rĩu thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Muoroto rĩ, nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩrĩa kĩgiragia mũndũ aumĩre thĩinĩ wa moritũ kana mathĩna make, na kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria mũrata ũcio wa Mwathani aumĩre tondũ mwaka ũyũ Ngai nĩ araumĩrania. Na no njuge aiko mũrata wa Mwathani ndũkinyĩirwo ũmenye nĩwe next tondũ Ngai nĩ aumĩrĩtie andũ amwe
na we nä we aracokera guoko kwa Ngai kå rä a kuoyanaga rä no kå rathiä na mbere na kuoyana na gå tinogetio kana gå tinogete nä kuoyana Mr. Njoroge å guo guoko kwa Ngai no kå royana na nä wega må thikä rä ria wa Muoroto atue matua ma ati ni guoko kwa Ngai gutie hituka mwaka uyu gukiona kana mweri uyu gukiona gutie hituka tondu Ngai ni mwihokeku na ni mwega muno makiria no ni kuri na maundu turabatara turore thiini wa miturire itu nigetha Ngai ahote gwika maundu maya arabatara gwika thiini wa miturire itu kiuke Ngai thiini wa Isaia ri ni ndirarika ni ututhomagira Isaia 1 na harĩa mweri wa 19 Isaia 1 mweri wa 19 ri yaragia ciugo cia bata muno hau na nä njå Ngai witå nä egåtårathima na Ngai agäkinya hau ambagä harĩa mweri wa 18 harĩa eraga ciana cia Isiraeli atä ũkai tũcire ndärari ũguo ũgĩthiaga 19 nĩgetha tũthome 19 akĩmera atĩrĩrĩ nĩ 1:18 akĩmera ũkai tũcire tondũ Ngai nĩ ikarire thĩ akĩrora akĩona atĩrĩrĩ andũ aya ona ndamathinĩkania rĩ thita marĩ na meciria ma kũnjokerera kwĩna mahinda Njoroge witũ ũkoraga mũndũ nĩ arenda gucoka kuri ithe no agaconoka akarigwe gwika atia nake ugakora mwena ungi nake ithe ni yumirie ndarenda nake kuguagua kana mundu ndarenda kuguagua nigetha ringi maranirie na mundu uri ungi no ni ngwenda kumera atiriri aiko Ngai witu no aikuruke kiwango kiu gia gwetha ciana cia Israeli na kumera atiriri ukai tucire onokorwo meia manyu matunete ta miriaga karaku ni ngumutheria tondu Ngai no abataraga ngwataniro Ngai no abataraga andå arä a gå korwo hamwe nao na gå tirä kä ndå gä koragwo gä kä abata gå kå thä Njoroge tam kä ndå gä tagwo msama må ndå kå rekera må ndå å rä å ngä må ndå kå rekia mä rigo na nä kä o Ngai onire atä ndatinda nguanä tie mä rigo ya andå aya rä nä randitå hä ra ndatinda ngä meciria nä ndä raritå hä rwo ä nä å ramenya rä rä a warekera må ndå å rä å ngä nä rä o teithä kaga ni ngoro yaku iteithikaga niwe ugunikaga na niwe ukoragwo wina kirathimo na niwe ukoragwo kiambarara muno ni tondu wa kurekanira na tutanathoma maandiko macio ri ni kwenda kwira andu atiriri gutiri kindu kibata ta mundu kurekanira hindi iria mundu arekanira ugiega na ngoro ya Ngai tondu ngoro ya Ngai ni turekagira na korwo mundu aririkana o mundu ari arutitwo ni Ngai ndigwiciria kwirihia mundu atangirekera mundu uri ungi aca na korwo twarekanira Njoroge bururi u witu ona no uhuthe na maundu maitu no magire muno makiria taru turora Ngai tukona andu a siasa ta mamenaine muno no ndirarorie mucemanio uri urari kuria Eldoret hai mendugu andu acio ri andu acio ri manyitanaga na nyitarire ria magegania muno uguo korwo twamenya turekanire twendane tutuike andu amwe Ngai no eke maundu manene muno thiini wa miturire itu na maundu maitu no magire ona bururi witu no uhone micii itu no ihone maundu maitu no macenjie na magire muno makiria hindi mwendekire uguo ngihitirio ni mundu Njoroge na mundu ni ahitiirie ihitia ndaiguaga no nginya njire Ngai akeke kitendo kwi mahinda uhitagirio kabatara Ngai tondu agitwira niyo kurihaniria akurihirie wone urieka kwi mahinda ubataraga Ngai aingire thiini wa action yani eke kiundu kumenyeke ona we ndungata yake mundu akihitiria na ningioya makinya ngithie kirima-ini guthaitha Ngai afanye kitendo ndenderaga Ngai wika kiundu mundu amenye nie ndio andambure ndio na tambure maguta uri unjitiriirie no Njoroge ndakorire Ngai ndahana tani na Ngai ndarakarite uria ndarakarite renda kinyire kirima-ini Ngai anjuririe atiriri Mûirûrî ithe ndwagire ni kwamba gucokia ngatho warora mwana kio kana mundu uyu kuria murutite wone atiri kwi matuku atangia guikirie ngundi kwi matuku atangia kurumire kwi matuku atangia kwaririe ciugo icio kwaririe uraigua ruo thiini waku niwe urizite giant ino egukirie muthenya wa umuthi wambe urore wira ucio wothe urutite wambe unjokerie ngatho niwe uheire muruthirio ni heire Dr. Njoroge ciugo ciake ri Ngai anjirire atiriri thie wethe mundu ucio umwire akurekere ngiuria Ngai no urarekera uria ungi
no hitetie ngimwira nie ni muhitirie no korwo Ngai ndura understand ni nie muhitirie Ngai akinjira aca ndakwira thio mwethe umwire akurekere no coke utigane nake ni ndaumagarire Njoroge tondu ni ndatuire matua ma gwathikagira Ngai liche ya maundu mothe no ndaumagarire ngoro yakwa ina ruo na ngiuragia Ngai hi Ngai niwe wanjariria no ngaigua mugambo uria uranjariria ndi ndiraukũrana wega ucio ni wa baba uria unjaragiria Njoroge reke ngwire tondu ni ndonaga mundu ucio aitĩirie muno twathire kĩanda wa mocarĩ iri ya Kiambu to ndaigua mehia make manungite ta mundu mukuo ni uria ndaigua manungirire ngoro yakwa no ndirenda gukwira atiriri ria twathire ngikimwetha ndirenda undekere uria ndiritwo ni mwathani no ni ndionaga ta hititie no ria ndamwirire uguo we anjirire atiri ni ndingikurekera ndakinjira nie ni ukuhe time nyambe ndicirie kana ni ngukurekera ngigwa ningi ruo rungirwo ngirerwo ngiuria Ngai atiri uguo niguo wikaga andu aria magwathikagira akinjira no warikia wira uria ngukuhete riu umagara tigana nake Njoroge witu ngiumagara riria ndaumagarire undu wa magegania ni atiriri ni kuri fatara ndari nario ndabataraga Ngai andathime gatagati ka ruo rwakwa no ndabataraga mbeca tondu gwi kundu ndakwamite ndauma hau ri he mundu wahire 70,000 Ngai akinjira ucio niguo fata wa gwathika na kurekanira uguo tukuga atiri hwainî wa umuthi gutiri kindu kia fata ta mundu kwita mucemanio na wiuria atiri o toguo Ngai eyuririe imerigo no ngutura ndimikuite nginya ri reke njite mundu tuiguithanie reke njite mundu twaranirie no gukorwo ni uhingiririe kirathimo kinene muno muthikiririe wothe hari ari no kogwe kirathimo kinene muno ahingiririe na undu wakwa kurekanira na ndingiendu aria matarekana ri kwa Ngai matigakinya tacũthĩrĩria Njoroge witũ ni ndaga kurekanira na ni mabataro makwa manyitwo ndirathiĩ na mbere guthĩnĩka ongiona ndĩna kĩhoto gĩa kurakara ndĩna kĩhoto gĩa guturwo nĩ ngoro ndĩna kĩhoto gĩa kũmũruma mũndũ ũyũ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjĩrĩte ũrĩa ngaruma nĩ akarumwo Ngai nĩ akamũruma Ngai nĩ agekĩra guoko gwake hau kũritũhia maũndũ ũguo nĩguo ndeciragia no Ngai anjĩrire mũrekere na ndakwira ria ndamurekeire niguo Ngai anyonekanire riu ri kiugo kiu gi thiini wa 19 ri ta tuthomere thiini wa Isaia imwe iyo imwe 19 tuthome 19 19 mungĩnjĩtĩkia na mũnjathĩkĩre nĩ mũkarĩa indo iria njega cia mĩgũnda yanyu taigua tungimwitikia na tumwathikire ni tukaria indo iria njega mandiko maku kana kiugo kiu wathoma kiuga atiriri ma migunda yanyu no he kiugo kingi kiugaga atiriri mathi thi ng'ima indo iria njega kwanja kiuga atiri indo iria njega igatuika citu indo iria njega actually niguo irauga you shall eat the good of the land no akigwa indo iria njega cia thi ni citu no nake Ngai ri aratwira atia uhoro wa kumwathikira tumuigue na tumwathikire uguo ri we niwe wathanite turekanire we niwe wathanite tuohanire na turaria kiugo kiriku kumira tuni turenda kumira Njoroge thiini wa ruo ruru tuturite tu thiini waguo ni turenda kumira ni turenda Ngai aturathime ni turenda Ngai atwambararie ni turenda Ngai atuhotanire no tukuhotanirwo atia aiko tutikurekia mirigo iria tukuite mirigo ino tukuite ya nduri tugakuania ni ndekirwo na ino ndi tuteithia no nduria wekikire Njoroge ni wekikire na tutiota ku reverse tutiota kugarura maundu macio aca undu uria tungiota gwikari ni kurekera na guthie na mbere tondu ndu cio ni wekikire turaragia na mwari wa ithe itu muhindi ngi akanjira atiriri kuria aikire ri muthuri akirega mwana wake tondu aikite na mwana ucio no riria aregire mwana ucio ri Njoroge witu ndenda gukwira ati mwana ucio ni ageririe guthaitha muthuri ucio maiguane no ni aregire na ihinda rigikinya mwana ucio ndaturire muno agigikua riria kwire mutumi ucio ni iguire ruo ruingi muno ngoro na ageria gukirio akaigwa ndekuhota riu akaigwa na mucio no ume na thie no riria turaragia nake ndiramwiraga atiriri kuma mucio gutigukuguna
to ukoro rusite mwana no ruse musio no ruze musie pia oguo kindu kiri urabatara ni gwika atia tundu tutihota kugucenjia tutingihota kuriukia mwana uyu riu ni athire na ni atutigire reke tutige kuterita ria keri to ni tutete ria mbere ni murondo ria tugwika ri ni kuriganirwo ni maya mahitukite na tuoe Ngai aranjira ngoro yakwa mutungatirie naruo ndiramwira ndema ina ruo na no rukoro runene muno no kuri undu muingi kwira Daudi hindi arorire muturira wake akiona ngoro yake ina thina akira Ngai atiriri nyumbira ngoro ngitari na giko nyumbira ngoro ngitheru na mandiko mauga Ngai nyombeire Daudi ngoro yo ahoire Ngai nyaire Daudi ngoro yo uguo ri no tukorwo twina ngoro itangihota no Ngai hari arutire Daudi ngoro ri nduramenya Njoroge witu ni atigirie ngoro engi ni atigirie ngoro ingi Ngai agitunengera twote guthie na mbere muturire ni tondu mundu wothe ukuanagia mirigo ona akuaga mbere ya mahinda make mafio mundu wothe ukuanagia mathuguta akuaga mbere ya mahinda make na ni kwenda no nyende utegere thiini wa kiugo thiini wa Ayubu thiini wa Job 5 mwari wa 16 Ayubu 5 yes ni ho thiete 6 Ayubu 5 mwari wa 16 erauga atiriri agakihe athini kirigiriro na aria aganu akamakiria ki tenderea kurathimwo ri ni mundu uria Ngai arungaga koguo ri ndukana rakare mwene hinya wothe akurunga no anyita ciugo icio ndukanarakare mwene hinya wothe akurunga hindi iria mwene hinya wothe akurunga na utuku umuthi twi ha turungwo tondu ni turabatara gukinya kuria turathie gwi kundu turathie no mugonyokeri we tugonyokete matutiota kuingira haria Ngai arenda tuingire no kana kabiro twina mugonyokeri ungi no riu ri mwathani ni okanigetheke ati aturunge ni atuma Bishop Mûirûrî utuku umuthi nigetha kwire atiriri without forgiveness gutari kurekanira ri gutire kundu turathie na Dr. Njoroge reke ngwire tugute mweno na tute mweno uriku na tute mweno uri ungi na ndauga uyu ni mwaka wa Ngai kumirania gutira makani uria kuhana tacuthiririe Njoroge witu wone ng'aragu iria rari bururi-ini ucoke urore buthi uria riu Ngai arekereirie ati Ngai arekereirie indo nginya riu ni aguriraga ni Njoroge ndi murimi na ndirarimite cabbage nyingi muno kuria Kinangop na ndirenda gukwira ati cabbage yakwa iri o mugunda ni tondu andu magurite mboga to ni nyingi muno kuria Kinangop ndirenda gwati mboga imwe no nyendire na ciringi 3 no na aria maragura 3 matironeka na wacuthiririo kona andu no magetha maragetha aria ngi ni minji aria ngi ni mboga aria ngi ni karati aria ngi ni Ngai ni aheanite buthi o uria Ngai aturie atiri ni egutucokeria kimera ni atucokeirie kimera uguo Ngai ukite gutumiria kuma kwi ng'aragu ri okite pia Njoroge gutumiria nginya kwi mathina moritu maria tukuite maundu maria maturitoire ni okite gutumiria thiini wamo no nginya mundu amenye atiriri nigetha aumirio ri mumumbi aramba kumurunga aramba kumuthondeka aramba kumuceha aramba kuruta mahuanga nigetha mundu akinye kuria areka atia kuria arathie tondu andu mena mahuanga ona Ngai angenda kumaumiria no nginya ambe amacehe na iceha ria mbere Njoroge witu ni andu magie na kindu gitagwo forgiveness kurekanira kuhanira mundu igwe ni ekuhera mundu ucio ngi mundu igwe ndekurara na marakara macio tondu kiuke Ngai andu kiugite atiriri marakara maikaraga ngoro-ini cia irimu na irimu ni ciuragagwo ni marakara maria nginya murimu ucio gutwara kaburi ihinda riaku ritari ikinyu no ungikenera ini uramenya kwi andu augaga nginya marakara ni marehagira mundu thina wa mahindi andu wonaga magiturwo ni mahindi muno ri gatari marakara gukua mundu agakua ni undu akua ni undu tondu kiugo kia Ngai kiugaga gikeno ni ndawa ya mahindi uguo marakara niguo murimu wake niguo murimu wa mahindi hindi ria wanjia gukena ri mahindi maku macanjamukaga makarekereria mirimu igathi uguo ni ngwenda kwira andu a Ngai
utuku wa muthi twarungwo tuka kurungwo ni Murungu matwitikire twarutwo mahuanga twitikire tusehwo tu tuigua atiriri Njoroge mani tugwathika ti tondu ni turenda no ni tondu kiugo kia Ngai ni kiauga na twirwo atiriri twaigua na twathike indo iria njega ngari iria njega migunda iria miega tuirio turia twega nyumba iria njega maigutwika citu tugugitura turi athini nginyari tugutura tuigiririo nginyari na ni kaundu kanini o kuigua na gwathika Njoroge witu o kuigua na gwathika na kurekanira uguo ucio ni undu wa mbere na ni njui Ngai atuteithia twacokari tutigukiria maundu mangi maiganona maria mundu arabatara kurora nigetha turungwo haleluya ni turoka tukirutaga mahuanga gutiri undu ungi o mundu etikire kurutwo mahuanga nigetha mahuanga maya maitika kana meherari hinya wa Ngai urute wira na he handu wandirikania he mundu ugaga ati indo iria njega ni irie ne no kumbe ni citu ni ithuĩ turegaga kurekanira ni citu ni ithuĩ turegaga kurekanira tungirekanira Njoroge witu mwaka undu ungithira ringi utari na giplado to ni njũ nawe no wende gikari kinene tigutura wiraga mundu ingira ngari tacokera hau no hakone hakwa ndauga atiri Dr. Njoroge ona no ugie na gikari gitagwo plado kana gikari kinene no menya ngari ni mithemba iri kwi ingira ngari na haica ngari aya kwi ngari ya kuhaica kana kuhaimba tondu iguru ni plado na icio ingi no tutu ici ingi wiraga mundu ingiranga tondu na araingira kumiriire uguo twathikira Ngai indo iria njega ni citu haleluya etagwo Bishop Francis Mûirûrî tafadhali Bishop ri tutanamba guikiria hanini ri mahe namba yako ya thimu ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 na onacio maremetwo ni kurekanira ni manyandikire hau ni ngumathaithanira Ngai ni kuri ngoro ingi atigitie na no ahe mundu uyu ni undu wa rucio rwake turarira rucio asante sana etagwo Bishop Francis Mûirûrî na we uri na kigongona umuthi na mwakeigua twitikire Ngai aturute mahuanga twitikire Ngai aturunge na ithuĩ mwaka ũyũ nĩ tũkumĩra mweri ũyũ nĩ tũkumĩra atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka witũ o ũrĩa twaugĩte nĩ mwaka witũ no no nginya na ithuĩ twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai atĩ atwatha na ithuĩ twĩtĩkĩre gwathĩka twacokereria tukĩingĩre kĩgoco o rĩngĩ tũcoke kwĩ Bishop Francis ndathiĩte no gũthi na mbere na gũtwĩra ũrĩa igũrũ rĩrauga na tutanarĩkĩrĩria no akũrekereria kĩrathimo nĩguo ona ũmũthĩ onawe wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku gũkũ nĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci niĩ ngetwo Dr. Njoroge nĩ tũtirihe kiumia na ngatho na Ûgooci thĩinĩ wa ũtukũ wa Ûgooci na Dr. Njoroge arĩtwa njĩtagwo John Kamũgarũ Mũya njiarĩirwo gũkũ Kĩanda ndutaga wĩra wa mĩgũnda na mabama kimona gĩkĩ tũrĩ nakĩo haha gĩtagwo Jeff kĩnjĩtaga niko kĩhũrĩra thimũ mũthenya ũngĩ kĩnjĩra nĩ gĩacinda nĩ gĩikangĩtie roto kĩnjĩra nĩ acinda mbeca ngĩmũria gwĩka atĩa na mbeca icio kĩnjĩra nĩ akuongerera mazao mũgũnda-inĩ wake niĩ ndingĩra andũ mathiĩ na mbere na gũthaka roto na arĩa matetĩkagia this is something real and true nĩ ũhoro wa ma na nĩ ndetĩkia. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Damajeru Mawadeto. Today as we speak, mwaka wa Africa 2023, 2022, 2023, President arahigire atari na thiri wa counties na wa CDF. The government irahigire atari na thiri tutakombithĩtio na ithia iakuruĩte ciũnganĩrĩire mwaka after the other. Thaici mbeca iria mũthiri county bati kũ receive the first month mweri wa mbere ciothe nĩmekĩrĩire. The truthful man. Okay, no wega go facilitate Mzee. No ri warora extent iyo ri. Na haria mbeca ici ya county commissioner na thirikari ni irutite magutari. Nginya ranjiri.
Nginya ward administrators ri mugatiga mwera andu the county government niyo ikuriha akanega kuni na kamuskito Damajeru tire skamu nene bũrũri-inĩ wa bũrũri ona tiga cia gold Odore wakirete kamugaka kaugatunda gakabatio stairs kumare KICC gacoka gwekirwo betro nyingĩ cia Kenya podium andũ magĩtuĩkĩra andũ makĩnyitwo nĩ gathitima aya turaca nyitanagĩra na Njogu wa Njoroge na Henry Kissinger Jumatatu kinya Juma thinacara rũcinĩ o kinya thaa 4 Damajeru. Right, asante sana. Gukuri kwa Muoroto FM niye jitagwo Ûgooci Dr. Njoroge drake hoka teo nawe uri thayu no waigua kiugo na ndi uretekera kurutwo mahuanga riu bishop riu ni ria ngua asante waruta ko niguo betagwo maya makuragirira muti-ini ri metagwo mahuanga mahuanga riu ni ria ngua estaga kuru asante sana Gara Njogo na mwaniki wa hana ninawaona sana mundu etagwo Ngoi Mary Kibe Kaya wa Ndegwa ni ndakuona Mercy Favor Nancy Nanzi SC Kafiro ni ndakuona mundu etagwo Alice kohana atia mundu etagwo John Kimani wa Nyabare ni ndakuona John Kimani wa Nyabare riu nginya ni ajia kunjira ati tuoe thimo mundu etagwo Peter Gakere ni ndakuona Peter Gakere arauga pokea hiyo gari na unipe lift amukira yaku urenda lift utware guko mundu etagwo Karoshi ni ndakuona Jaba Dito Kennedy Mwangi KK wa Kirigiti ni ndamuona muno Ngai amurathime ndenda tucoke thiini wa kigoco twambararie tuine riu nawe hauri tondu mahuanga ni mehera riu goca biu ni hega twende kazi Muoroto FM Ûgooci na ndimo muno muthikiriria o hauri mataro makuru peke ya kuhingĩria tondu ni mwega ma Ndire ndona Ngai tayo ndire ndona ũngĩ ndire ndona Ngai toyugaga na gĩka ndona Ngai ndire ndona Jesu ndona Ngai toyugaga na gĩka ndire Ngai wĩ Isiraeli ndire ndona ũngĩ ndire ndona Ngai toyugaga na gĩka ndire ndona Ngai toyo ndire ndona ndire ndona Ngai toyugaga na gĩka ndire ndona Ngai toyo ndire ndona ũngĩ ndona Ngai tuyugaga na gĩka ndona Ngai toyo ndona ũngĩ ndona Ngai tuyugaga na gĩka oi pigia Yesu makofi ũcio nĩ mũnene nĩka
Ngai ũhotaga, Ngai ng'ambarania, tondũ nĩ mwega. Gũtirĩ Ngai ũhuana tawe. Tunacheza mbele za Bwana, tondũ nĩ mwega. Nĩndĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo-nĩ, ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kũina nĩkĩo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũkĩhuana tawe. Kũine tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũkĩhuana tawe. Yesu inĩ ũtũhete ũtukũ mwega, inĩ ũtukũ wa Ûgooci. Kũina nĩkĩo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũkĩhuana tawe. Yesu kũina nĩkĩo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũkĩhuana tawe. Yesu nĩwĩkĩte wega, wĩkĩte maũndũ mega na manene, nĩkĩo tũrauga wĩ mwega. Matigire magũthika makĩona ndũkaigũtũrĩmu, matigire magũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo itĩtwa ũitĩri wa tũnũkinya tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo itĩtwa ũitĩri wa tũnũkinya tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ ũitĩo ya Ngai ndĩumaga, mbeo ya Ngai ndĩrohaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai, mbeo ya Ngai ndĩumaga, mbeo ya Ngai ndĩrohaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ũcio mbegũ ndĩumaga, unama wiki kupanapo tukoma Mũciari nariganĩrwo nĩ mwana wake, na Ngai ndakĩriganĩrwo nĩ mũndũ mũritũ, na mbeo yake akamĩhonokia. Mbeo ya Ngai ndĩumaga, mbeo ya Ngai ndĩrohaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Haleluya, ndĩumaga mbeo ĩyo, tuge mbeo ya Ngai ndĩumaga, mbeo ya Ngai ndĩrohaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai, mbeo ya Ngai ndĩumaga, Ngai ndĩrohaga, mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nĩ kĩgoco Muoroto FM. Tukugocera Kristo ndĩ mwega, Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ rwa Jorodani na mahiga, ĩyakĩra Joshua oya ihiga,
Murea dero gata Ate nacio ciana cenyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo komo-inĩ atĩ guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũiguana makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũiguana makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũona makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai imĩti guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũona makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai Oi, wako kwenye kuntima wako nania hii paola dikire kanida wa Filipini yasoka yekemeni kwa sanero yao nito wako mweda nao makamwe hii paola kimera nituka yakato na wende wikie wakuatanĩra na nĩ ũhoro wa makũrũ wa mahana kũrũ na Paũlo akĩmera nĩ njũkagia ngatho wikie wakuatanĩra na nĩ ũhoro wa mahana kũrũ warute ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya Tukaiconereria cia Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paũlo akĩmera nĩnjũkagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paũlo akĩmera nĩnjũkagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra akĩmaunjagia nĩ wĩru na ngarari angĩkorwo njega na rĩngĩ wendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio macio mothe Jesũ nĩagucagia Paũlo akĩmera nĩnjũkagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Francis Mûirûrî andũ nĩ mohanĩre Hallelujah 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 Ndina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo-inĩ oi ndina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo-inĩ ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ-inĩ oi na nĩkĩo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega oi na nĩkĩo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ
Ngai mũiguatha na Ngai mũtũkĩte. Cheza kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Haya, ndio tukoroshi, ndio tukoroshi. Tuoshega yokore atore. Neni. Hallelujah. Guardia uhoro wa wendo. Wendo yonyende tuone Yesu. Utale morugoria nemo. Ni wendo amage. Koro yako. Koro yako. Tuma. Koro yako kaiwale. Todo amor. Koro yako. Koro yako. Tuma. Koro yako kaiwale. Todo amor. Koro yako. Koro yako. Tuma. Koro yako kaiwale. Todo amor. Aiwa Ngai wakwa hey. Hallelujah. Ngai wakwa hey. Hallelujah. Wabaranio Hallelujah.
makeria Ole waiyurirwa nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makeria nĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Aingĩ moigaga nĩagima na ti ũgima Na mĩrimũ ya ngoro ĩrarĩtwo nĩkĩ Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio Nĩkĩ wairwo nĩ Ngai iria wetũkire Nĩ wega makeria Ole waiyũrirwo nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makũriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega makeria Ole waiyũrirwo nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makũriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Athuri metagwo ituge matirĩ maũndũ Metagwo njamba nĩ tũhaũti Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩra hũthĩng'ene Nĩ wega makeria Ole waiyũrirwo nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega makeria Ole waiyũrirwo nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega makeria Ole waiyũrirwo nĩthana tũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Aya makofi mazuri kwa Yesu Mwaniki wa Dania nĩũraigua Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Hallelujah Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca Nĩgũthoma thomete ũhoro waku Matũ makwa makaigua ngumo yaku Maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca Niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca Nĩwe werire maaĩ meherere Marĩa Isiraeli mahĩtũke Mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki Niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca Niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca Andũ arĩa Ngai mũraigua Nĩtũgoce watharu Holiness of Christ ndĩrĩgua Ũkaitũmũgoca Mwathani Mwena wa Naikuru Nyahururu Girigiri Nĩkũgoca Mwathani Hallelujah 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 Chini kwa chini. Haya, panda. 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 Kaya mwe yake kauda bona gashiumiriama. Ruru me puraya bebe onama. Alame mwaki shoka shaka iwatwa. Eo tohaga motoro. Lewadika ekonimo. Nebo
ciakwa oyaga maguruma oiyenya ngatengera tabariga ya mugongo otoaga muhoro nĩguo ndikakũninwo nĩndũ ciakwa oyaga maguruma oiyenya ngatengera tabariga ya mugongo haya tengera tabariga iyo boriga iyo rekonyite kanero nĩũrĩa Ngai amĩoyaga hinya Ngai amĩng'we yake kahuru jabo gagacirumĩrĩama ũrũme kugaya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikone ũnjoaga motoro nĩguo ndikakũninwo nĩndũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era ta rwariga ya mũgongo ũnjoaga motoro nĩguo ndikakũninwo nĩndũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era ta rwariga ya mũgongo ndingĩriganĩrwo gũcoka ndirikanaine kuga nĩ wega inogeri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega imaneri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega na tũire tana waerikana woyanĩirwo mo nĩguo ngaiga thũ ciakwa cianyona ĩcikandũria kayũrũkagĩra ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanirie kuga nĩ wega imaneri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kuga nĩ wega Hallelujah. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega imaneri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega imaneri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega haya rũkĩra Yesu tũtingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩte mũndũ ũtarĩ bata akamũtwara bata rĩrĩa Bishop Mûirûrî nĩegũkwĩra ũguo haya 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 atĩ guoko kwa Jehova rĩrĩa kwĩ wĩra-inĩ no nginya marũgame guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai arũtwo mũna nĩmegũthira magũkaire no kĩmetĩko kĩhoreria uona makũmbĩ ũgacoke andĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku noguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai haya guoko kwa Jehova kwĩ wĩkũmũciĩ arutwo mũna nĩmegũthira
magokaire no kimetiko kihoreria uona makobio morocio kediko tuthomage guoko gwaku no kwahuthikire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku naguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova twĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova twĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ karũgama cathĩkĩre guoko kwa Ngai haya Okinyokia okahola yerekeire omatine na mejohe megatina aruhoke na mwana nimeweka imutoko yeniye na bejeso nimulate roho waku munyapapya nikaota kananyo nimeweka imutoko na bejeso nimulate roho waku munyapapya nikaota kananyo nimeweka imutoko na bejeso nimulate roho waku munyapapya nikaota kananyo Mutokolia na Yesu nimulate roho waku mutokolia nikaota kananyo nimeweka mutokolia nina Yesu nimulate roho waku mutokolia nikaota kananyo Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ngumo ciothe no ũgooci wothe irocokerera Ngai tondũ nĩwe mwene hinya wothe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩndĩramuona na ngamũtambũra mũno mbarikiwe tena sana Karoci nĩndakuona asante sana Esther bro wa banana asante sana ukauga God is good all the time asante sana mũndũ wĩtagwo Pasi WN nĩndakuona Wango wa passenger hata wewe nimekuona Mary Mwangi asante sana Baba Njao inyuothe ngakĩmũtambũra na njĩra ya mwanya mũno Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega ndaingĩra kũrĩa kwa diehards ona kuona na ihenya ona mũndũ wĩtagwo wa Marĩ wa kũrĩa iria-inĩ kaga nĩndakuona Lilian Basha wa Njirũ Esther Gakuru ũrĩa rĩngĩ nĩndakuona Edward Scrap Mwĩki ona Esther Gakuru mbarikiwe tena sana Karoci kĩgoco iko top gacoka kauga nĩ amen no nginya tũrutwo mahuanga rĩtwa rĩrĩ nĩ mwarĩenda mũno Ngai atũrute mahuanga Peter onawe ndĩrona ũkiuga tũrutwo mahuanga nĩ hega mũno tũgĩcokereria Bishop Francis Mûirûrî arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩtũtirihe kiumia na ngatho na ũgooci thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgooci na Dr. Njoroge. It's bigger, hourly cash wins. It's a Lotto Metamania. Kuroira bure mamilioni mabesha oidha. Sio Lotto, cheza Lotto Metamania. Winihote, chiriki milioni oidha. Tukali na dugu, wina meka draw. Nyakisia, chiriki milioni malameri. Omuthenya wa Juma na Jumamosi. Cheza Lotto sasa, timiza ndoto zako, ingia M-Pesa, weke
tugoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora arĩithe witũ tigana nao acio nĩ gũthondekwo mathondekirwo ithuĩ nĩ gũturwo nĩkĩo ũkora mũthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekĩra Kenya thabia kemyaga iru rĩake rĩhana pipe range Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce mwathani koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Alejeni Mamorio. Alafu takuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu moro yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatanao. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi a show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata kicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit. High quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. go.ke Kenya Revenue Authority KRA, tulipe ushuru tujitegemee. Ûtukû wa Ûgooci na njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Asante sana gukuri kwa Muoroto FM no tuthiete wega na inyuothe muragithi na mbere na kunyandikira ndiramuona muno. Asante sana Phoebe we kuria Rwaka ndrona urauga hello. The preaching and the band is really great. God bless you abundantly. Amen. Ona ni Ngai adute huanga, ona ni Ngai adute wa mahuanga ne wa mare wa iriaini Kagarari. Asante sana, getting you loud and clear. Aya, geta wa dredi ona wende da kuona Lilian Bashawazi maman ne da kuona githua koina wa Kamasharia ne da kuona na kigogonaine Bishop Francis Mûirûrî wakirugamite niguo agithi na mbere na gutuhe kiugo. No riu kigoco giki gitigage kuhetukio ro uguo ungiingira haria YouTube ya Dr. Njoroge DR Njoroge ukorwo ugikiamukira na njira njega. Rosemary ona we ni ndakuona ubarikiwe tena sana. Thengio muno ni ndirakuona kuria ugitwandikira na ririkana rucio ruru rurakia ruru rwatigaria ndagika nini ngakorwo ndi kuria Kirinyaga kundu gwitagwo Mung'etha Church of Faith nikuo ngagikorwo rucio. Koguo andu othe a Kirinyaga na matura maria marigiceirie tupatane Mung'etha Church of Faith kuria mwena wa Kirinyaga. Bishop, asante sana. Kiugo ni kiarathima andu muno na andu marauga riu ni metikirite gucehwo na iceha ria mbere ni gwitikira kuohanira bas tuthie na mbere. Ngai arogocona arotugira. Amen. Tondu angikorwo andu a Ngai ni metikira ri gutiri undu ungi nema tuga u ni mwaka wa Ngai kumiria andu ake nema na Ngai agitumiragia kwi maundu athia akiraga mundu maya ni ukurekia nigetha tutwarane maya ni ukurekia nigetha tutwarane. Uguo tungithi tugithikagiriria mugambo wa Ngai otoguo tuigwa kiugo kia Ngai gigitwira ati twamuigua na tumwathikire
indo iria ciothe njega cia thĩ igũtuĩka citũ na kũrĩ indo twanahĩtũka matukũ maingĩ mũno nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe ngĩruta wĩra kũrĩa Runda nĩ ndahĩtũkagĩra harĩa UNEP ngĩthiĩ kanitha kũrĩa town na he mũkawa ndonaga hau wĩtagwo Java ndatũraga ndĩũhĩtũkaga no nĩ ndawĩraga mũthenya ũmwe wa mĩthenya tondũ no ndĩrathĩkĩra Mwathani we nitakunja kweli ndauga hii nitaingia na nitajua vile wanafanyanga huko ndani na nĩngũgoca Ngai tondũ ũmũthĩ ti gwĩtĩĩa nĩthiaga Java na nganyua kahũa na ngakua karĩa kangĩ nĩ tondũ wa tha cia Mwathani ũguo ingĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ first ndukeire harĩ ndukae kwĩira no ngĩmenwo ndukemene wambe wĩende mũno nĩ tondũ ũngĩenda nĩguo ũkũhota kũmenya nĩkĩ ũrenda na kĩo kĩ mũndũ amenye mũno anyite mũno makĩria ũngĩenda Njoroge witũ nĩguo ũhotaga kũmenya kĩrĩa ũrenda no ũngĩkorwo ndwĩendete gũtirĩ kĩndũ ũngĩcagũra gũkũ thĩ na Ngai ũyũ rĩ kindu kimwe gitumaga ndimukenere muno na ndimutĩe muno ri ni ati Ngai aheaga mundu kuringana na witikio wake uria uhana Njoroge Ngai ni atumaga mundu athie arie Hilton akaria kahuna agatigia ni tondu kwina mundu ungi witikio wake onaga irio mabuba-ini uguo iria ciatigara nicio ariaga no cio no wa Ngai uyu ureire cie fresh na atigia ni wa Ngai no uyu nake wina mwihoko ario na irio kiara-ini ni wa Ngai no kiria gitiganite niki ni mawitikio uguo ni wega muno mundu kwiyenda tondu mundu eyenda neraga Ngai ndorera rucio rwakwa thondekera rucio rwakwa thondekera maundu makwa na Ngai witu ni aiguaga na akamathondeka na ni wega uria Ngai aragikwira ri ukaigua uguo ikinya riu ringi tukurora ria keri ri ni ria gwitigithukania na andu aria mangituma Ngai age guturathima ni kuri andu Njoroge ungitwarana nao muturire-ini ona ugitaga Ngai agakwira abauke na haka na botigane na mundu fulani tariu nae kwi murata waku ringi uwe kwi mundu matwaranaga nake ti mundu mwega na ndungienda muono mwinake na mundu ucio murata wake na ni wiguaga tu mundu ucio ri mundu ni murata waku no murata wake ti murata waku ni guthiaga uguo thiini wa muturire ugakora arata aku ti arata Ngai uguo hindi ri urabatara Ngai uke akurathime kana Ngai uke agutuge ugakora Ngai ndangihota gugukinyira ni undu wa andu aria uratwarana nao na Ngai ri ndikana ni uwi kuri andu ingi muno umuthi magwite kibiashara makagwa kimuturire na ti ngoma Ngai ni arwaga na mundu wothe uthondekaga ndugu itari njega kana ndugu na andu aria matehokete Ngai tondu kiugo kia Ngai kiruga nduma no theri itiri ciatwara na tondu ni kwenda turore kiugo kia Ngai gitigatwike no ndeto turakiria ri no ithue turaria no nyende tuthie thiini wa ibuku ritagwo ria maundu ma matuko ma tene na niyo itagwo Chronicles na githungu ama mambo ya nyakati na Kiswahili mambo ya nyakati kana Second Chronicles tuthie haria 20 na ni kwenda no nyende tuthomere kuma mwari wa 35 35 ni mundu wetagwo Jehoshaphat na Jehoshaphat ari muthamaki Ngai endete muno no ari na thina umwe weakness imwe ya Jehoshaphat yari ya kunyitana na andu matehokete Ngai andu matehokete Ngai na andu matungataga mihianano andu marumagirira ngai cia thi na mageka uria irenda ngai icio nicio matungataga uguo ri Ngai ni arakaraga ni Jehoshaphat no ngithoma kuma haria chapter 18 ni ukuigua kinyitana na Ahabu to ni matuika thoni akamutwara bara na riria mutwarire bara ri Ngai ni arakarire na Ngai arakara ri ni undu wa guthie guteithia andu aria matehokete Ngai ri Ngai yaugire atia tareke twabe soke 19 kidogo ututhomere kiria chapter 19 na tuthomere mwari wa mbere na wa keri tuthie uguo maundu ma matuko ma tene 19 wa keri 19 okay reke nyingire hau 19 tuthome hau mwari wa mbere na wa keri na wa gatatu uguo haya reke tuthome na riri Jehoshafatu muthamaki wa Juda agicoka mucii gwake Jerusalemu na thayo nake munabii Jehu muru wa Hanini agithie kumutunga na amwe nake muri atiri anga nĩ wariganĩrwo nĩ gũteithia andũ arĩa anga
o anga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ arĩa aganu mathurĩte mwathani. Hallelujah. Ũndũ ũcio wĩkĩte ndũkenetie mwathani ona hanini. Tathikĩrĩria ciugo icio. Yes. Atĩ aoririo atĩrĩ nĩ mũnabii, anga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ arĩa aganu mathũrĩte Ngai. Akĩrwo nĩ mũnabii ũcio atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũkenetie Ngai ona hanini. Yes. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa rothe ũrateithia mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa rothe ũranyita na mũndũ mwaganu, hĩndĩ ĩrĩa rothe ũranyita na mũndũ ũĩ ndathia na mĩthire mĩkinyanĩru, hĩndĩ ĩrĩa ũranyita na mũndũ ũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ũyũ wathutaga wĩra na kamũtĩ na whatever, maũndũ macio matikenagia Ngai. Na rĩrĩa ũrateithia mũndũ ũcio, ũguo gũtinio ũrĩa tugire tũtinio mahuang'arĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwamba kũrora arata aku. Kana arata aku rĩ nĩ arata mwathani. Tondũ arata aku maĩkorwo ti arata mwathani nĩ marakaragia, nĩ ũtũmaga Ngai arakare. Rĩrĩa rothe ũranyitana nao, rĩrĩa rothe mũrateithania nao, nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩamũria, anga nĩ wagĩrĩire nĩ gũteithia. Ta thoma rĩngĩ ndagĩtarĩ. Aya hau igĩrĩ nake mũnabii Jehu mũrũ wa Hanani agĩthiĩ kũmũtũnga na amuona akĩmũria atĩrĩ, anga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ arĩa aganu arĩa mathũrĩte mwathani. Ũndũ ũcio wĩkĩte ndũkenetie mwathani ona hanini. Taigua ndũkenetie mwathani ona hanini. Rĩu ũngĩikũrũka hau kĩanda rĩ, ĩrauga Ngai nĩ abangire nĩ ekũhũra mũndũ ũgwĩtwo Jehoshafatu nĩ ũndũ wa gũteithia andũ acio aganu. Aya aganu Ngai ndekũmahutia, arandiru na ũyũ wake, tondũ mũndũ ũyũ wake ndarĩ na mĩhaka. Mũndũ ũyũ wake athiaga kũrĩa gũthiĩ. Kwĩ rũmbo tũinaga tukauga atĩrĩrĩ, Njoroge witũ, rĩrĩa ndokire gwaku rĩ niĩ wanyonirie mĩhaka, ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, wambire ũkĩnyonia watho, ũgĩcoka ũkĩnyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ. Na nĩkĩo Njoroge no nginya tũkorwo tũgĩkũrĩkana tũrĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ rĩ bũrũri witũ nĩ ũraga kĩ, nĩ ũraga hinya, nĩ ũraga thayũ. Kwĩ maũndũ ũrakora magĩtebeba hĩndĩ ĩrĩa twarĩrire andũ mahoe, tondũ mahoe nĩmo megũtũma maũndũ macenjie. Na nĩ ũraririkana through mĩtambo ĩno andũ nĩ mahoete, tondũ nĩ ũrona maũndũ nĩ macenjirie na gũtirĩ ũrĩa kwarĩ. Na nĩkĩo tugire mĩtambo ĩno thiĩra mbere kũrathimwo, tondũ andũ nĩ maiguaga na mageka. Rĩu nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩ, nĩ wega ũrore arata aku, nĩ tondũ arata aku no matũme Ngai age gũkũrathima ona akwendete, nĩ tondũ nĩ ũremirwo nĩ gũtigana nao, na rĩngĩ nĩ ũrateithania nao. Gũteithania kũu ũrateithania nao Ngai akarakara. Ngai angĩrakara nĩ mũndũ rĩ ambagĩrĩria mbara nake, na Ngai angĩambĩrĩria mbara nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩria. Au kĩenda Ngai arera Jehoshafatu atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ wĩkĩte monetwo marĩ mega. Ndeciria nĩ mweri wa 4 kana wa 5, ta tũthomere. Haya wa 4 nake mũthamaki Jehoshafatu agĩgĩtũra Jerusalemu. Tũthomere wa 4 ũcio wathoma nĩ wa 4, tũthome wa 5. Ta thoma wa 3 na wa 4. Aya wa 3. Na rĩrĩ ti maũndũ mothe wĩkaga makoragwo marĩ moru. Hau nĩho ngwendaga. Ti maũndũ mothe wĩkaga makoragwo marĩ moru, kana Ngai onete me moru. Ũndũ ũrĩa aragwĩcukĩra no ũyũ, ũrata ũyũ wĩnaguo ũtarĩ mwega. Ũguo ũgakora atĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũreka mega, no Ngai he kaũndũ areka atĩa, aratwĩcukĩra. Na kau nĩko tũreta kĩhuang'a. Kĩhuang'a kĩu mũndũ etĩkĩre gĩtinio nĩgetha akinyĩre kĩrathimo gĩake. Na tuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arũaga na maũndũ ma mũndũ. Rĩu tũthiĩ harĩa tũgũthiĩ tũkugaga 20 mweri wa 35, chapter 20 35. Aya 20 35. 35 na tũrathoma maũndũ ma matukũ ma tene. Wa kerĩ. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jehoshafatu mũthamaki wa Juda nĩ atũmire ndũgũ na Ahazia mũthamaki wa Isiraeli. Ahazia ũcio nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno moru. Nao erĩ magĩaka meri cia gũthiaga Tarishishi ciumĩte Ezioni Geberi. No rĩrĩ Eliezeri mũrũ wa Dodavahu woimĩte itũra rĩa Maresha akĩrathĩra Jehoshafatu ũru, akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wagwatanĩire na Ahazia, mwathani nĩ egũkũhagũrania
wĩra waku nĩ ekũhagũrania wĩra waku haya nacio meri icio ciothe igathũkangio igatiga gũthiĩ Tarishishi igĩthũkangio igĩtiga gũthiĩ Tarishishi itiahotire gũkinya Tarishishi no igua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga Dr. Njoroge atĩ Ngai akĩmwĩra tondũ nĩwanyitana na mũndũ ũcio mwaganu nake Ngai ũrĩa gwĩka nĩahũra wĩra wothe wa moko maku Ngai akĩhũra biacara cia Jehoshafatu na ti ngoma na ti majini na ti uchawi nĩtũigagĩrĩra ngoma mũno gathuri kau tondũ no gakĩigĩrĩ nĩ kwagĩrĩire gũkĩigĩrwo igenyo na koi tondũ ti gathuri kega ti kamũndũ kega no rĩmwe nĩ gakoragwo tiko ke wĩra-inĩ agakorwo nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũranyitana nao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka Ngai erire Jehoshafatu na ngwendete na ngakũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mũndũ wanyitana nake mawĩra maku mothe nĩ ndamagũtha merikebu icio mathondekete iria ithatu Biblia rauga ikiunĩkanga ciothe gũtirĩ meri yakinyire Tarishishi na Tarishishi nĩ ta ũrĩa wĩiguaga andũ nĩ marathiĩ China makagĩra indo nĩ marathiĩ makagĩra indo magoka makendia ũguo gũtirĩ meri yacokire gũthiĩ rĩngĩ tondũ ihinda rĩu gũtiakĩrĩ na ndege mahũthĩraga meri mũno no Ngai ndetĩkĩrire meri icio cia Jehoshafatu imanyitanĩte na Ahazu ũcio kana Ahazi ũcio Ngai ndetĩkĩrire rĩngĩ meri icio irute wĩra ũguo rĩ nĩgetha mawĩra ma moko maitũ matikahũrwo Njoroge no nginya tũrore nĩ andũ arĩkũ tũratwarana nao nĩ andũ arĩkũ tũrarutithania biacara nao tondũ nduma gũtirĩ hĩndĩ ingĩtwarana na ũtheri ũguo okorwo nĩ ũkwenda wĩra waku ũmenyererwo ona wĩra ũraruta Njoroge ona ndĩraruta wa ũtungatĩri okorwo nĩ ngwenda Ngai amenyerere wĩra ũyũ wakwa okorwo Ngai nĩ ngwenda amenyere maguta maya no nginya ndĩmenyere nĩ atũratwarana nao tondũ to nginya tondũ mũndũ nĩ etwo bishofu atwarane na mabishofu mothe to nginya tondũ nĩ etwo mũhunjia ndwarane na hunjia no nginya nyambe ndore mĩtugo ya mũndũ ũyũ no nginya nyambe ndore mĩthiĩre yake no nginya nyambe ndore ekaga atĩa tondũ andũ aingĩ mũno makĩria Njoroge witũ reke ngwĩre nĩ mathaĩte makaremwo nginya nĩ gũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwarana nao kana andũ arĩa me mbere itũ twamacũthĩrĩria ũguo no nginya mũndũ erore kĩhuanga kĩu kĩngĩ tũratinĩrio nĩ kĩarata tũrore nĩ arata arĩkũ tũratwarana nao tũrore nĩ andũ arĩkũ tũranyitana nao nĩ tondũ andũ acio no matũme Ngai age gũtũrathima reke ngwĩre Dr. Njoroge no Ngai no akũrathime na ti we ndĩrauga no Ngai no ahe mũndũ mũtumia akorwo arĩ kĩhuanga mutumia ũcio agiragie Ngai akũrathime Ngai no akũhe mũthuri ũcio Ngai amũrora akarega kũrekereria kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ wega mũndũ kũrũgama na wĩtĩkio wake na kwĩra Ngai atĩrĩ ũgĩũka gwakwa na niĩ guo nĩguo njĩraga Ngai wakwa ũgĩũka kũndathima ndũkanarore mũtumia kana ciana rora ũtungata wakwa rora ũrĩa ngwĩkagĩra Mwathani ndũkanage kũndũgia gĩkĩro tondũ mũtumia kwa arekire kana arekire tene ndamenyerete kũmwĩtaga tũhoe ngĩcoka ngĩririkana nĩ niĩ mwĩte mũndũ ũyũ okire niĩ kũndeithia Mafio niĩ nĩ niĩ ndetirwo na niĩ ndaitĩrĩirio maguta niĩ nĩ niĩ ndungata ũcio nĩ mũcirika wakwa wa mbere na niwe njagire nĩ kũrora mũno no ndiagire kũmũkuithagia mĩrigo kana gũtũmaga amene kĩhonoko aca niĩ nĩ niĩ mũhe mũrigo wa bũrũri nĩ njũkĩre hoere bũrũri niĩ nĩ niĩ mũhe mũrigo wa kanitha nĩ njũkĩre hoere kanitha we Ngai amũteithia ndeithie rĩ ũgoci kũrĩ Ngai ũguo kũrĩ andũ tũkoragwo nao mĩtũrĩre-inĩ magatuĩka ihwanga irabatara Ngai acugurikire tondũ nĩ itũmĩte andũ aingĩ mage kĩrathimo na nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria wa Muoroto nĩ wega ũkeraga Ngai rora ũtungata wakwa Mwathani ndoro ũrĩa ngwĩkagĩra ndũkanarore mũthuri wakwa ndũkanarore mũtumia wakwa na ndirauga andũ matigane aca no ndirauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ rũhonge mangĩgirio rathimo na mangĩgirio kinyũkie ũgatũra ũthiaga magũrũ na Ngai ena ngari angĩkũhe ũgatũra ũthiaga magũrũ na Ngai ena kĩũndũ angĩka mũtũrĩre waku ũcenjie ũgatũra ngomboro-inĩ na Ngai arakuona wĩra ndrodi we no wake nyũmba ciaku na wĩke atĩa na ũkomborithie ũguo nĩ tũrabatara kũrora
andu aria turatwarana nao ni turabatara kurora ona mawitikio ma andu aria turaikarania nao nema kai Ayubu ri mutumia wake acuthiriria maundu maria Ayubu aragerera ri amwirire atia ni turume Ngai amwirire kwanja ndaugire ni turume ruma Ngai augire ruma Ngai ukue ni Ngai ke noe muthuri hau atiandikitwo guo ucio ri ugurio tori amenyaga atiri kio kirauga gutiri kindu kingitithukania muthuri na mutumia tiga gikuo na ni kuri tuthuri kana ni kuri athuri mamuroraga makaro mutumia wa Ayubu makona tondu ari mutumia agitonga ni akijengete ari muthakari ki tondu gutiri mutumia agitonga mucongi ona ari iru wonaga kawiru kau we ukona ni kawiru karia ketagwo black beauty ni tondu wa tuindo turi araria tugagithakaria ngothi tugakathakaria mwiri uguo kuri athuri onaga na kuri athuri ringi mamuragia ni kiraga Ayubu ma Ngai ukue bigutinda tondu riu Ayubu ri murimu uyu wake kwi maundu maingi muno aremetwo ni gwika mundu mugi no gakiri mere ohoro kwi maundu maingi Ayubu aremetwo ni gwika kimuci uguo ri mutumia ni arigagwo atiri muthuri uyu ni wake tondu kwi maundu muthuri angiremwo ni gwika mutumia arigwo ni wake na gutira makania ni ki urehaga tondu wigwa muthuri mutumia nginya ni ugaga atiriri kana muthuri ni ugaga ni ugutire kindu itamuheaga ingira indiro yo mukore gutire kindu gutire kundu muria indigaga ki rucini ngithie no mutumia ndokire ni kiria tigagirwo ona ndokire ni kiria kiyurite ndiro kwi mabataro mangi kwi mawira mangi mundu rume aheirwo arutage kwi mawira mangi mutumia aheirwo arutage na mawira maya mangi agari mucie ndungirugama na ndiciragia nikio mutumia uyu weraga Ayubu ruma Ngai ukue nigetha nie njohoke kioho-ini giki ngicoge mbere na maundu makwa magiki atia makiagirire tondu ngikua ri ndiri muhene watho uguo ri ni kuga atia kuri athuri kuri atumia ugira mundu mutumia muthuri nake wetagwo Nabal mutumia muthuri nake ri mutumia wake ri augaga ari kirimu otaretwa riake uguo ni kuri athuri mahikanitie no ni irimu ni Nabal muthuri ndangituma Ngai oke thiini wa family kiria giatumite Ngai ende guthie kuninana kwa Nabal ni tondu worimu wa Nabal ugakora mundu ciaragio uri kwenda aragio uri kwenda nginya akaruma mundu gwitwo Daudi mundu muitiririe maguta ugakora mundu ucio aragio horo wa unju uri kwenda ndaramenya twina maguta nake Ngai iguru akarakara akarekereria gikuo na mundu gwitwo Daudi ugite atia ati gutiri mwana wa Kai ungiatigara uguo riria andu mararuma kana marokirira maguta ciana cio cia tuhi nicio mahurithagia bara na nicio Ngai aroraga uguo mundu wina maguta ndabataraga ni gwika atia ni kuorotwo gatagati ka maundu maria turaria ni atia Ngai atucehe mahuanga nigetha tukinye kuria turathi mahuanga Ngai ndakarore nginya kuria umite kihuanga gia kirumi gia kwanyu Ngai agicehe akieherie ni akiria igagirwo agikuyu ati ndungikira Ngai eherie kihuanga kiu tukinye kuria gikuyu matangikinya ni tondu wa hinya wa Ngai Ngai eherie kihuanga gia kuria tumite mbari citu eherie mahuanga macio tukinye kuria tutangikinya okorwo ihuanga cia mbari citu ciuga yani tutingi ingira ndege tondu twina mahuanga gwi family itaingiraga ndege ni mahuanga mafio gwi family itakinyaga university ni mahuanga ni iri mahuanga ma githomo itingihota guthoma ni mahuanga macio Ngai amatinie kuri andu matahikaga ni mahuanga na angi matahikanagia na no mahuanga Ngai arabatara guceha mwaka uyu turie mucere haleluya no mahuanga Ngai arabatara guceha ni mahuanga mahuanga macio meherari uyu utagiaga ciana gie ciana koguo nginya uyu wethete mutumia miaga kane kihuanga kathari kihuanga nakio ni mahuanga mundu agiceho ukihuanga ni uguo atuike mwanake murungaru muthuri smart muthuri ndagiaga ona nio mekwirehe ndirenda gukwira ona kuri andu matethaga ni kurigwo marigagwo aya no kumeheria to nio merehaga mari anake kana mari iritu nio merehaga mari athuri kana mari atumia nio merehaga kuri andu nginya mbia cirehaga kwao tondu matire na mahuanga kuri andu me mahuanga mbia itingeingira miturire-ini yao tondu wa mahuanga macio no Ngai ri
ni asehaga mahuanga macio mundu agakinyirwo ni kiria gitaramukinyagira mundu agakinya kuria tangira akinyire na mundu akagwatira kiria tangire gwatire uguo Njoroge tuge atiriri utuku umuthi Ngai ni adiru na mahuanga thiini wa miturire itu Ngai adiru na mahuanga ona thiini wa ministry itu thiini wa makanitha maitu thiini wa mawira maitu erie mahuanga nigetha tuhote gutherema na Ngai witu turathime na twike wega uguo muthikiriria wa Muoroto na rikorwo ya moko na iguru wire Ngai ruta wira muturire-ini wakwa jehereria mahuanga nigetha muturo wakwa wagire nigetha maundu makwa macenjie Ngai ni eheragia mahuanga Jehoshaphaturi ndeto wa thoma ri merikevu ciarikia kunangika ri no menya nege na stress 21 ungithoma gutiri undu ungi 21 yuga Jehoshaphatу agikua akihuruka na kwire premature death ni tondu waki ni tondu wa gucera na andu aria mari uthu na Ngai andu aria matari thitu na Ngai uguo no nginya twimenyerere no nginya tugie na mihaka no nginya tumenye uria mareka kana ithu ni twagire ni gwika uguo no nginya tumenye ndathikiririe rwimbo rungi ruinirwo ni Njeru Thigari rurangenia muno arauga atiriri ti kurira ndendete ti maithori ndari na maingi ni ruo rwari ngoro akauga riria makenaga ri ni ndare magwo ni ikeno cio ciao kwaje ikeno cio na nyimbo iria mainaga ndiatindanagira nacio arauga ikeno ciao ri cianjiragia ngoro ni tondu waki mundu uyu arauga ni ndeingagira handu ngathaitha Ngai ngamuria atiri na rikorwo wahega keno kamwe na Ngai ni akimuheire uguo twire ngandu Ngai atiri ni Ngai twimenyere kwa Ngai kwina indo kwa Ngai kwina maundu mega kwina maundu manene rekei tutige kuhenio ni thi na njire andu atiriri ihinda ni ikinyu Ngai aruti utonga moko-ini mathi aucokie moko-ini ma andu aria metigirite Ngai ni tondu kiugo twathoma nawe na gutiri muthikiririo tanaigua thiini wa Isaia 1 na mwari wa 19 tungimuigua na tumwathikire indo iria ciothe njega ciathi ni citu Njoroge gutiri undu ungi riu ni cianjie guka kuri ithui na ithui ni tuthie na mbere gwathika na kwira Ngai haria itathikite mwathani ukauhotithie na ukaundeithie thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah amen Bishop auga mundu no ahare indo ciothe ithire akwe ihinda riake ritari ikinyu na ti ngoma kiugo kugwatanira na tho ya Ngai one mundu ndakite mucemanio anjie kurora ona arore no ucio komete next to twina andu baratuthikiriria no uyu wi mwena uyu ngiri kwaje ndirona mwena wa umotho kihuanga hena kihuanga ki hau kirabatara kwehera we hallelujah Ngai atuteithie niguo Ngai atuteithie eherie mahuanga uguo niguo turenda mahuanga makwaga kuohanira mahuanga makwaga kugwatanira na tho cia Ngai tugwatanire na andu mendete Ngai andu matite Ngai one tarigu ngithikiriria presence ire nyumba ino ni amagegania ni tondu wake twina andu mendete na andu mareka maundu kuma uriku-ini wa ngoro ciao nikio kiratuma wigue presence iyo yothe na nikio raigua kiratuma wigue riri kiugo gikiflow kwi munabii werirwo rimwe arathi akiuga atiriri ni umuria ndiraigua jetherai athaki akinanda na andu mangiinira Ngai mambe maine nigetha njigue kana raini ni nguoya raini na mandiko mauga riria manjirie kugoca mamona via kio ya raini katari kio tuoire raini ya mahuanga andu matinio mahuanga maundu magire ona aria mekorokoro megukiuma tondu mahuanga maya mehera maya matumire maingire ri kakuri undu ungi ndi mwenda hoyagira mundu wohetwo kiho kia maisha na ngira Ngai ni ngwenda ume Ngai akinjira nae muhoere kurekerwo ngira Ngai amurekere ngira mehia make Ngai anjirire atiriri uhoro wake ni wathira tondu kurekera mundu gutiri mundu ungi mutua mwihia nari korokoro ohetwo maisha na ti umwe ni nyonete andu kuma 5 mohetwo maisha ndamahera makauma Njoroge ni tondu waki mbere ni kuhera mehia tondu mundu uria wa mbere wahetirio na ti thirikari mundu uria wa mbere wahetirio ni Ngai uria wombire mundu ona ti mundu asa tondu onoyu onoko ni kuragwo oragirwo ri family ino ri
tiga nä gå kä ra å kä ire kwao rä må må mbi nä Ngai å guo må ndå å yå angä iguithania na må mbi wa må ndå å yå ahä tä irie arä kie kå rekerwo gå tirä å ndå å ngä andå acio macokia piro no kå rekio marekagio na cira å gakinya hau tondå Ngai angä kå rekera gutire mundu ungi gutua mwihia gutiramakania karugano karia andu menako na gutiramakania wiritwo atia na gutiramakania kana ni monire ona kana ni moi gutiramakania macio mothe Ngai angikurekera gutire mundu ungi gutua mwihia na gutire watho ungi kuoha. Hallelujah, amen. Ni no nyende we hau witikire tuoe ndagika yaku imwe wiyurie ni kihuanga kiriko giki kigiririirie irathimo cia Ngai ciuke muturire-ini waku ni kihuanga kiriko kana ni mahuanga mariko maya magiririirie Ngai athamake muturire-ini waku Ngai athane iguru riaku ucoke warie na Ngai na ithuĩ nĩ tũracokereria na Bishop Francis Mûirûrî nĩguo ke atũrathime na atũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai tondũ atwĩra atĩ Ngai angĩtuohera gutire mundu ungitutua mwihia gutire mundu ungitutua mwihia na gutire watho ungituoha. Hallelujah, amen. Ũmũthĩ nĩ kwega Bishop, ũmũthĩ nĩ kwega. Mahuanga watuhe meri no nĩ njũĩ hena mangĩ maingĩ mũno Njoroge no tũgũthiĩ na mbere tondũ reke ngwĩre rĩtauga kĩhuanga kĩngĩ kĩguoko kwa motho. In fact he handũ rĩrĩ he handũ maandĩko maugĩte ndirahamenya nĩ ha no he handũ maugĩte mahoya maku no mahingĩrĩrio nginya nĩ mũtumia. Nĩ First Peter 3:7 andũ maiguithanie andũ nginya maiguithanie mahuanga macio makwa kũiguithania mehere to mahingagĩrĩria nginya mahoya. Amen. Bishop niĩ ndĩrenda rĩrĩ mũndũ tu ambe oe ndagĩka yake ĩmwe ere Ngai tu amũririkane kũngĩkorwo kwĩna kĩhuanga arie tu na Ngai amwĩre atĩrĩrĩ ndirikana tũgĩcokereria tũke na Bishop Francis Mûirûrî na nĩtũgũgĩkorwo tũkĩheo nyĩmbo igĩrĩ cia gũthathaiya na he rwĩmbo ameniweka huru wacheni tuwekwe huru kwa mahuanga. Mahuanga ni mũkũthi mafiri mafethi mafiri mafiri haya ni tuwekwe huru kutoka kwa mafiri otherwise mahuanga tunayakataa leo twashokereria mabranche Hallelujah. Ati mũngĩnjĩtĩkĩra na mũnjathĩkĩre nĩ mũkarĩa indo iria njega cia mĩgũnda yanyu. Hallelujah. Hoya
Twaure mĩrigo ĩno Jehova Mwathani, ũndũ wothe ũngĩrigĩrĩria Jehova Ngai wega waku wĩkĩke. Amũkĩra mwana wa Jesũ tũgũkĩhũthĩra. Kristo wa Nazareti. We thank you Lord, we worship you Lord. Tunakushukuru kwa maana umetuweka huru Bwana. Umetuweka huru kweli Bwana usiku huu wa leo. Kutokana na mizigo yote Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na
dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nataka kumtumikia
Mwokozi wangu siku zote. Hallelujah, hallelujah. Ndirerwo tutanamba guikara the special request. Mũmbunge wa kũrĩa Thubukia amesema tumcheze Jehova we Ngai Aya, sawa. Katwambe twanĩrĩre ũnene wake. Tucoke tuke tumunye mahuanga. Bas. Jesus, we worship you. Thank you, Jesus. Tũbararia moko maitũ igũrũ. Wewe Ngai ũhotaga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Weka shalaba seketa labaga. Jesus, we give you glory. Jehovah, we Ngai monene. We Ngai monene. Jehovah, we Ngai monene. Maweko makuni mane. Jehovah, we Ngai monene. Jehovah, we Ngai monene. Jehovah, we Ngai monene. Maweko makuni mane. Tora
yakwa nikwendete kwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete Yesu wakwa nĩkwendete mimi nakupenda Yesu wangu nakupenda kwa moyo wangu wote nakuwaza usiku na mchana mimi nakupenda Yesu wangu nakupenda sema nakupenda Yesu wangu nakupenda mimi nakupenda kwa moyo wangu wote nakuwaza usiku na mchana mimi nakupenda Yesu wangu nakupenda mimi nakupenda Yesu wangu nakupenda kwa moyo wangu wote nakuwaza usiku na mchana mimi nakupenda Yesu wangu nakupenda mimi nakuwaza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete noguo nĩguo tũraumbũra ũmũthĩ hallelujah bishop nĩtwaumbũra nĩguo na tũnua twitũ nĩtwendete Jesu na twaumbũra atĩ nĩwe mwene hinya wothe kĩhoti wa mothe na koguo nĩtwĩtĩkĩtie atĩ
ukihoya na ithuĩ harĩa tũrĩ tũkĩhoya atĩ Ngai nĩ akwambĩrĩria gũtwehereria mahuang'a na tũkwambĩrĩria na rĩrĩ mũndũ wĩna kĩhuang'a gĩa kwaga kũmenyana na Jesu mũndũ ũrenda kũhonoka auge nĩ akwenda kũingĩra ngwatanĩro-inĩ amenye Jesu matume ndũgũ kuma ũmũthĩ makoragwo marĩ hamwe tũcoke twacokereria twamba twahonoka tũke tũthiĩ na mbere na ndĩretĩkia Ngai nĩ agũthamaka tafadhali. Thengio muno Ngai witũ nĩ mwega nĩ egũtwehereria ona mĩrigo ĩyo twamba tuga atwaure mĩrigo yothe. Amen. Iwonaga ĩ mĩritũ na ĩ mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga tũremwo nĩ kũmũgoca. Coka tuga ameniwe kahuru. Kweli. Na nĩ ndĩretĩkia kwĩna mũndũ ũtukũ ũmũthĩ watua matua makwe kwa huru. Amen. Na nĩ wega mũno matua macio tũmarũmĩrĩre. Ũguo no nyende gũkwĩra we wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai we wathikĩrĩria worship and praise na nĩ ũkwenda gũcenjia mũtũrĩre waku uga Mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku njohera mehia makwa thambia na thakame yaku ya goro kuma ũmũthĩ ndahoya wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũkahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra njihũria na roho waku andeithie kũrũa mbara cia wĩtĩkio ũndathime na ũnyambararie ndũre ngũgocaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Jesu nĩ kũngwĩra mũtharabainĩ amen reke ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ wothe wacokera ihoya rĩrĩ agwĩtĩkia na honoka ndagũthaitha tondũ nĩ aumbũra na kanua gake Ngai rĩtwa rĩake ũrekerea rĩko ibuku-inĩ rĩa muoyo na mathĩna na maũndũ marĩa arageragĩra maritũ ũmwehererie na kũngĩkinya gwĩ kĩrumi kĩ mbarĩ-inĩ ciao kana kĩrumi kĩuma thutha kana ũndũ ekire ũgĩkũrakaria kana akĩhĩtĩria mũndũ Mwathani na nĩahera ũtukũ wa ũmũthĩ mũrekere tondũ tuuga atĩrĩrĩ Mwathani ũngĩtũrekera rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtua mwĩhia na gũtirĩ watho ũngĩtuoha ũguo nĩ ndahoya mũrekera kũrĩ mũndũ ũcio wothe na ndahoya Mwathani ũmũhore ciothe ũmũhonie ũmũrathime na ũmwĩke wega tondũ wĩ Ngai ũhotaga na wĩkaga rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen. Asante sana Bishop. Twina Bishop Francis Mûirûrî na wakũrĩa Holiness of Christ Church ĩkoragwo Thĩndĩgua. Bishop he mũndũ ũroria namba yaku na akanjũria kana wetwo conference kũhunjia mangĩgwĩta kanitha kwao moke ciothe kĩũngano kana no ũthiĩ ona angĩjĩta kwao no ũthiĩ kwao mũciĩ tiga kĩũngano ahunjia marauga nĩ mahona muhe namba namba yakwa nĩ 0720 14 10 16 0720 14 10 16. Aya ũngĩgĩkorwo nĩ ũrenda kwaranĩria na Bishop nĩ ũrenda kũmwandĩkĩra nĩ ũrenda mahoya nĩ ũrenda kũmenya kanitha kũrĩ ũrĩ kana ũndũ wothe nginya counseling mothe icio ciothe Bishop nĩ egũgĩkorwo akĩaranĩria nawe na kiumia na Sunday kiumia ũngĩhota thiĩ kũrĩa Thĩndĩgua Holiness of Christ Church nĩ ũgagĩkora Bishop agĩkũhe kiugo na ũngĩkĩbatara mahoya no agagĩkorwo arĩ kuo nĩ ndatarĩria wega nĩ watarĩria wega asante sana rĩu rĩ ndĩrahoya tu ũrekererie kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo waku kũrĩ mũndũ wothe waigua kiugo kĩu na kũrĩ mũndũ wothe nĩma araigua nĩ ahatĩte handũ Bishop harĩ andũ mageragia kuohera makaremwo na hau nĩho gũtwĩraga mũndũ nĩ ahoyaga ngoro ĩngĩ koguo mũndũ ũgeretie kuohanĩra ũkarema mũndũ ũkinyĩte handũ miena no mahuanga na kĩhuanga ageria kwĩruta handũ agekora handũ nyingĩ hariku ndenda warie kĩrathimo na warĩrie mũtũrĩre wake tafadhali mũthikĩrĩria kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ na hinya wake nĩ mũnene ũũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremagwo na nĩ ngwenda gũkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria atĩ Ngai ũrĩa watũmire korokoro ihingũke ũtukũ gatagatĩ rĩu tũrĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa Ngai gũkũhingũrĩra korokoro ciaku na gũtuanga mĩnyororo na gũtũma kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩkinyanĩre rekei tũhoe
Jehova tondu ni uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu na gutiri undu kuremaga ayothe matuthikiriria Ngai utuku uyu mwega wa umuthi ndatuma kirathimo kimakore nigetha kimatigithukanie na ruo kimatigithukanie na kieha kimatigithukanie na maithori kimatigithukanie mwathani na maundu mothe maria ngoma akoretwo akibanga ona thu cio muthamaki mwega utuku umuthi ndarega na mahinya mothe ma nduma mahinya ma uchawi uganga na nginya ushirikina magongona mothe maria manarutwo kinyume kia wendo waku thiini wa muturire wa mundu uyu Ngai ureke magongona macio makinye muthia ni kuri andu matwandikira maria arwaru marabatara kuhona Ngai ndaguthaitha mahonie kuri andu matari na thayu marabatara thayu ni twaguthaitha mahe baba na waya mena ngoro nditu mombire ngoro huthu mombire ngoro ingihota kurekera ngoro njoro ta nyama we niwe waugire ni ukumbira mbari ya Israeli ngoro njoro ta nyama nigetha kiugo giaku githeru kionage gwa kuhuruka kiugo gia kurekanira kiugo gia guikara na uthingu kiugo gia gutigana na arata matari na faida aria matumaga mwathani tukuhitirie na guthithe thiini wa ritwa ria Jesu maundu maya mekwo niwe baba ni twaruma mirimu ya mihiriga yothe iria i thiini wa andu aku Ngai kuri andu matari marakomana ni ruo maraegarura ithanda-ini ciao baba kiugo giaku kina hinya wa kumahonia no hotu waku wina hinya baba ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ona aria mari korokoro ureke baba marekererio tha ciaku irute wira na twaguthaitha urekere mundu o wothe watuthikiriria utuku umuthi netikia kiugo giaku Ngai twehererie mahuanga maria magiragia tukinye kuria twendaga gukinya thiini wa ritwa ria Jesu aria marathoma mehererie mahuanga makwaga school fees ona makurigwo kana kuriganirwo ni kiria mararutwo twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu maundu mothe magirire mahuanga thiini wa biashara meherie Ngai mahuanga thiini wa families meherie Ngai mahuanga maria magiragia mundu ahike kana ahikanie meherie Ngai mahuanga maria magiragia mundu agie ciana meherie Ngai mahuanga maria magiragia family ikure na cieke maundu meherie Ngai na tondu ni utuiguaga twetikia ni waigua na ni weka uguo turathime ithuothe twi hamwe baba thiini wa ritwa ria Jesu twetikia na twacokia ngatho amen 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 wow na muthi asante sana ni Bishop Francis Mûirûrî wa kuria Holiness of Christ Church the Degwa Bishop karibishe mundu urenda guka kiumia umanyite ogeni niguo thengio muno ni twamukaribisha thiini wa kanitha wa Holiness of Christ kuria Thindegwa Kiambu Road na ni tui Ngai witu ni ekumurathima mundu wothe wanoka kuna wanakinyithia makinya make kuu ni uyu ria Ngai ekaga tondu twihokaga Ngai na tukamweterera na ni okaga ithu ni tui Ngai ni atukagira uguo ngiuka haria Thindegwa urie kanitha wa Holiness ni ukwirirwo na ni uguka na ni ugutukora na muthenya wa Friday jugire tukoragwo na ngwataniro kuma thanya ngoragwo ku ni undu wa mundu ungienda kunyona hi tuhoithanie hamwe kana ngikorwe na kiuria nigetha tumucokerie tondu ni ithu twi wabici cia Ngai na mundu ningi ungikorwo na kindu kia Ngai ri twakirehe kana akihuthire ona mbeo tondu kwi mundu ungikorwo na kindu kia Ngai ararigwo gutwara ku ni ni ndi wabici ya mwathani no nginengera ni gikinyite go ithe witu na gikuruta wira wake Ngai aromurathima na twehererio mahuanga thiini wa ritwa ria Jesu amen amen ani ndauga amen twehererio mahuanga thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe wina kihuanga thiini wa muturire mwaka uyu twerwo ni mwaka witu mweri uyu twerwo ni mweri witu Ngai atwehererie mahuanga thiini wa ritwa ria Jesu Bishop Ngai akurathime muno na timu ino ni ndathime na ndiretikio muthi Ngai ni atungata ngoro cia andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu barikiwe tena sana Ngai agocona barari na nyuo murathime arathime mitambo ino makiria aruti othe a wira guku Ngai amarathime na Ngai amuhingurire mirango nigetha tukinye kuria guothe tutakinyite andu aingi mathie na mbere kurathime na Ngai uria wendithagia andu akendithia matumando guthikiriria arwendithia matumando guthikiriria Muoroto thiini wa ritwa ria Jesu program iria ciothe urugamiriire amen amen in Jesus name thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah
haleluya korwo twikaguo amen na mundu kunyandikiire no ende muthimũrũgamia Kiambu na worship we waigua muthimu mwike ati muine tu no hakorwo hari hega injiri no nduri afataraga ri no mbeca maguta twinamo tungiona mbia ri wira no turute bas tondu nigetha uthondeke crusade kana open air ni kurabatara maundu maiganona nigetha makirorwo uguo riria andu ma support ndungata cia Ngai ma support ni gwiraga andu muthenya wa umuthi kiugo thiini wa ecclesiastic kana ecclesiastis kana mubiri kana koherethu koherethu 10 muhari wa 19 yugaga atiriri ati iruga ni rithondekagwo nigetha andu makene na ndibei igathondekwo nigetha ikenie ngoro no mbeca nicio anja ya maundu mothe mbeca nicio anja uguo nigetha twike maundu macio mothe mbeca nicio ki nicio maundu mothe uguo andu mahoere andu a Ngai tugie na mbeca nigetha tute gwika atia twika maundu macio mothe no ri ukiri nacio ri ni atunengere turute wira chokera na mbeo utungata no nginya uthi na mbere haleluya namba yakwa ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 amen Ngai amurathime amen asante sana bishop Ngai akurathime muno no atungata na njira ya mwanya muno ona gwitikira na gwathikira mugambo wa Ngai ugetikira gutungata Ngai ature akurathimite Ngai ature akumenyereire na Ngai akuhunie na maundu mothe mega maundu macio turerwo ati tungikamuigua na tumwathikire ni tukamamukira Ngai akuhunie na maundu mothe mega thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndauga amen asante sana ndenda riu timu ino itu yuge horo tafadhali reke umuthi ya twanjie na mwanake wi haria murathime muno mundu akauga ndigete mundu mwanake kumbe adugetigire bishop no umugeithie amen bwana asifiwe amen kwa majina ni tena naitwa Francis Mûirûrî nimeokoka na mpenda Yesu na mimi ni kijana na ninahudumu chini ya Bishop Francis Mûirûrî najua Mungu amewabariki pamoja nasi tuzidi kubarikiwa asante amen Mungu akubariki sana asante sana haya usioge tafadhali tunaweza harakisha kidogo amen ndakena muno doctor karibu tondu ona ndiugaga base iyo ina mundu igana uguo wetereire mundu munene gukira ni kwaga mahuanga Kaguo ni twakena muno asanti autoria ngugite njitagwo Pastor John Kanyi amen na ni ngwenda gugituma ngeithi ciakwa kwi mutumia tafadhali tondu kuu no kuo ndeinuka koguo ndamugeithia na tuiritu twakwa geitha ni kahora uga ni ndakugeithia my wife Milka Jerry na twana twakwa Blessing Brilliant na Hadasa na itanariganirwo Dr. Rũcio ndina igongona ndathie kuhoya kirathimo kuri aciari mwena wa Nyahururu koguo rũcinĩ no ngioneka no tugithie hamwe na andu a Nyahururu ona bandi ino yothe tuma nayo hamwe na bishop twi kuu muno amen Nyahururu nduite andu itura Nyahururu handu hetagwo kwa Ngara ugithie mwena wa Boyman asante sana thengio muno thengio muno ni njui oro karau ni njui handu hetagwo Githioro Nyahururu ni njerangite we Nyahururu ni tuhunjitie ni wauma Karau uguthie Njororoko igwathie Njororoko thiaga tura getagwo Shamuka riu niona ndathomeire cukuru ucio witagwo wa Mwenja koguo ni kuu aya we umite Nyahururu ni ndi wa Nyahururu na wina ririo na ni mwathani na ndungiikara na bishop uture na maguanga ndungiikara na maguto acoke uparare bas asante sana thengio muno pastor tumeshukuru sana ucio tafadhali tusalimie mchungaji amen asante nimeshukuru sana na nitwake na muno ni tondu wa guka guku amen na tiria mbere nitukangite na bishop sometimes
kahinda tuokaga na Mr. Kennedy Yes. na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarika Amen. na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ. Amen. Twakena mũno na Ngai amwĩke wega. Amen. Nĩngwenda kũgeithia my wife. Oh yes. Etagwo Ann Wambui na twana twakwa Brighton Karanja, Victor Mwangi na Abigail Gina. Yes. Na ngeithie mami witũ ena Ikuru etagwo Josephine Gina. Ngai amũrathime mũno na nĩ twakena nĩ inyuĩ na twĩ hamwe mũno. Asante sana. Nĩ watũkenia mũno na wĩ smart. No nginya njuge ũguo nĩguo mamwe na Ikuru rĩ amenye uko sawa. Nĩ mwathani na gũikara maguta-inĩ. Na gũikara ũtarĩ mahuanga. Maguta-inĩ no nginya maũndũ magĩre. Na mahuanga nĩ makĩrutirwo. Timu ĩno nĩ ndathime. Asante sana. Ngeithanĩria mũno wainũka. Tũgeithie ndungata. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Toria ngugete njitagwo Steven Muhindi. Yes. Na nĩ honokete. Amen. Ndacokia ngatho mũno Dr. Asante. Nĩ gũtwarika gũkũ kwa Muoroto FM. Na nĩ twagoca Ngai. Mafiwa Ngai nĩ aharũrũka gũkũ. Mahuanga nĩ mehera. Bas. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ watigara na mahuanga. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ wathikĩrĩria arege mahuanga biũ. Asante. Rĩu matũrĩ arathime. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ona niĩ nĩ ngũgeithia my wife. Nĩngũgeithia my wife. Etagwo Jane Wanjirũ. Yes. Harĩa Ndumberi. Na my daughter Kimberly Gina na my shosh na my mom othe me kũu mũciĩ nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na arĩa othe matũthikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you mũno Dr. nĩ gũtwarika. Asante sana. Amen. Amen. Bishop, gwĩciria ona nĩ ngũgeithania ona nĩ ngwenda kũgeithania iti kwa imani. Ũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩ gwĩkwo nĩ wĩkwo. Bas. Ndari we kĩu kĩarĩ kĩhiũ nakĩo tusalimie. Okay, na nĩ ndĩmũrathime tondũ wanyuĩke tũrĩa ngugĩte na Jesũ nĩ mwathani. Amen. He kĩndũ kĩmwe ndakena mahuanga nĩ megũthira. Amen. Nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ĩndĩ kĩndũ ngena nĩ rĩrĩ atĩ na kĩrĩa Elisha abataga Elijah he kĩndũ egwatĩire kũmanica thĩinĩ wa maguta maya he kĩndũ gĩa bata gwĩgwatĩra. Nĩngenda kũithia maimama harĩ ya 72 Gĩthogoro na njahoe Ngai atĩ mũthenya wa mahuanga ma mĩrimũ megũthira. Na ngĩthiĩ my sister Joki Mũthoni na arata akwa angĩ othe njuge Ngai amarathime na meke wega. Amen. Amen. Asante sana. Wageithanĩria hau harata othe sawa nĩ hega. Tũgeithio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũkinyagĩra kĩnanda wĩ mũrathime tũgeithie. Korenda gũtisha hanini tisha hanini bas ndiaragia mũnya ndapagia na rwĩmbo nĩ hega na mũni baki tũgeithanagia nĩ ũtui wa magegania Ongere kumumu ye go kamailo otugi kaiwa magegania otugi kaiwa magegania mwadhani miatei Para kiugo yake moyo wakwa wote irathimo nyingi eokaga kiugo yake moyo wakwa wote mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingi eokaga kiugo yake moyo wakwa wote. Nĩ agũtũcenjeria mĩtũrĩre na agũtũthagia njĩtagwo Bernard Kĩarie ndĩ kijana ndĩ mũhonoku. Amen. Asante sana. Aya rĩu nawe producer ndũkĩgeithanĩrio ho na wanjie ũbuate protocol. Twambie nĩ ya kũruta mahuanga. Yes. Mahuanga tũhũrũrĩtwo mothe na mabĩrĩ mothe. Amen. Ma mĩrimũ. Yes. Ma kwaga mbeca. Yes. Ma kwaga
kiria giothe mundu agite nitwehereirie amen ni njitagwo Rafael Njoroge wa Njuguna amen na ndi muhonoku hallelujah ona ndi mwini wa nyimbo cia kugwaca mwathani yes na nyinaga ndi muhonoku amen riu ni ngwenda kugeithia andu patiganite no ngwenda kugeithia mbari ya Njuguna Njuguna ni baba yes mari kure mwena wa Gatitu ngeithie my sisters my brothers njoke ngeithie kairi tugetagwo Angel akina Blesso yes wote mageithike muno na muthenya rucio tukiri kuria mwena wa Kirinyaga twi kuria riri kuretwo riri Church of Faith Mungetha ti Mungetho ni Mungetha Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marumi ene madeko mamwathani kuriaga irio ciakwa rugendo-ini igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nitugoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana ni mukuhi ugakora araithe witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabia akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range Biblia ivuga atiriri ndagitari yes kiumbe giothe kina mihumu ni kigoce mwathani yes koguo no ukorwo wina mihumu no wi thibitari urorete gukua but as long as wina mihumu yes Dr. Njoroge o muthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci Alejeni Mamorio. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikii huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit. High quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Fademu na kuguru. Uliku. Maria Mojove, kuna vena kwaju. Lokago taika. Atago tikule. Toki daru tu. Afadra kuna tena da. No tare. Karura. Ebale akole. Fademu na kuguru.
kũgũrũ. Ũrĩkũ? Maria Mũcome, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. No nginya arutwo. Baba ndĩrakũra ndĩna nda. No ũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marume. Ene madeko mamwathani kuriaga amwe irio ciakwa rugendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa ũgooci. Ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora ari ithu witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekira Kenya thabiũ akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Yes. Kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce mwathani. Yes. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ. Yes. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgooci. Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BRAIN equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.